no ria spider dio ka kwanyu mwari na cioro cia mabati ni spider githe ndakaga webu haria rurenda rwayo gaki goka gakanyitwo ni rurenda igoka igakarira na thiini we ukona taringi no wamenyita uguo ri ndiri kindu uguo niguo kirumi kiriaga wonaga mundu na iguru no nene na maundu maingi muno maramurira na thiini wonaga mundu na iguru no nene na maundu maingi muno maramurira na thiini so maundu macio mothe ndagweta megie ugurani ni marehete ndwari meci no andu ni undu wako wa kumenya matihotaga kunyitithania ndwari na ndwari ino no ugurani kana ndwari ino na thahu uria wikuo ni tondu andu maroraga thibitari uria mundu ro ndagitari akaiganira uria hi problem mundu ro kanitha akaiganira ndakenda kuria andu agikuyu ndakenda kwenjera unduire ndu agagitura na karuo kau hau riu ithuĩ na ithuĩ tugagitura tumwiroreire tondu riri kirira giki ri no nginya ukimathe na twakwikirira waga kuigua ri tungigika atia njenge na ndakira muno ni ndona erori ritu rucini ro muthi aingi muno maratuma messages yao na reke ngwire aikoro he undu umwe munene uroneka haha ni uhoro uyu wa ugurani na ruracio tondu wauga ni ruracio ugithi gukiracia ni ndona Hainjenga niko na swali. I'm married for 2 years na mzee wangu anataka kurashia mimi mwenyewe mimi wenye wamenilea ni guka na shosho but wamekufa so ni nani anafaa kuchukua uginake akauga gatho nyingi muno no turamwirorera twi handu gakundi na ni family na ni tukwenda kuigua muno kwanja hau ha maguru tondu ucio niguo undu uria turagerera kwa kahinda gaka reke tucoke hau hati ha maguru marauga marerora me mucie niguo andu gakundi na ni andu a family imwe no marenda kumenya hau tondu uguo niguo maragerera gwa kahinda gaka. Very good. Gikuyu ni kiri mugiro wa mundu kwamukira mbeca kana kwamukira racio atari mugure ni kiri mugiro ngeiguru wocio gya gukorwo muiretu kana ciana iguranite kana iguritwo gukira nyina kana ithe hene muhano ni riu nditakaraja wa Mwangire ndigigura mutumia wakwa makiria uria mami aguritwo tondu mutumia wakwa ndagirwo ni kwagarara mami ndigigura mutumia wakwa makiria ma uria mamu aguritwo tondu mutumia wakwa ndagirwo ni kwagarara aciari ayeri mugiro ucio ntona nginya mwena wa nake ani jigwa andu makiuga uthoni wa baba tiguo wa mwanake no ni ngwenda kurunga hau tondu nyonete riu biu andu me bedridden mwanake we ndungigura no kire thoguo ati riu ndi na indo riu we ni urengete kiande na thoguo atwarite mwate na harika kiuti Gikuyu ndungirua mbere thoguo ucio ni mugiro ugite ciana cirumirire amembere to ugu aria moniririo wa mbere mambe mone kahiga karia kuruga tiagaragwo ni mayo na ruwi rwa iyura no wona kahiga kau no karonania gacomokete ugu turaiga atiriri kiagaruru kiu kiho airetu ni mahinganagiriria na ni ho horo othe riu heno horo onge ni ho horo ri muiritu uria mukuru atambite guka mucie athinje ngoima aite thakame irongorerio ni ithe mumuciari mumuciari aite thakame na aite njohi athaithe Ngai nere maithe maitu atiriri amukirai njohi ino na mwamukire ngoima ino ndatheca ni undu wa muiritu wakwa uria witagwo Wairimu ni tondu ti mugure na kwina njoki urenda kuka muthuri urera Ngai na kera muhiriga wao amathaitha nigetha njoki uyu ndagoke guthinja mburi mbere ya mwore wa nyina gikuo keugaga muiritu uria munini angigurwo mbere uria mukuru atuaga ucio mukuru kiugu oyaga thamaki wake uyu mukuru ndangeria iguo riu ringi uyu waguru riu ni hana atari we madaraka macoka kuri we no oya urigithathi ukona mundu muiritu uria mukuru ona ndaiguagwo
ona ngithiere nyina kaundu no nginya ni tukuria Njoki uguo tondu ni atunyu mamlaka riu giko keugaga Njoki uyu oke anengere mwari wa nyina mburi mwari wa nyina amukire mburi iyo mwari wa nyina uyu ere mwari wa nyina Wairimu witu ndaguthaitha uhe urigithathi waku na witikire nie ngurwo nake Wairimu anyite ngoime yo anengere ithe twi hamwe riria Wairimu uyu agoka kugurwo ri uyu mukuru riria agoka kugurwo ri akamba gucokia mburi iyo kwi Njoki amwire Njoki nyita ngoima yaku ira wandeheire nawe unjokerie urigithathi wakwa riu Wairimu ni agurwo tondu murume wa Njoki ni aina ihenya kana hihi ni ahikite na ndara arahika so ciagaru icio nicio citumaga riu mundu ambiririe maguru macio araiga na arikia maguru mau maga kurorwo na thahu ucio waga kurorwo egutuika riu bed ekwambia gutuika bedridden ekwararwa riu ukona ni akoma riu ni agia ndwari riu ya gukomaga ni aremwo riu ni guthie biu so undu uroneka niki undu uroneka ni undu wa maundu maingi undu wa mbere uhingo uria wina aciari aitu aciari aitu mena uhinga na nguo guo tone matuciarite na giteo kinene muciari ni arera ciana ni mugure ti mugure na twenjera uria aguritwo tugakora ti mugure no erire ciana ni mugure ringi muthuri akuire tene ciana ici citurite Nairobi matiri na information na ngwenda kuga we mwanake uyu we muiritu uyu agikorwo kwanyu gutiri mundu uri wona mamu wanyu akigurwo ati onekana kanini daunire mburi gitwarwo ati onekana kanini nginya uria mukuru first born ndairaigwa mamu wanyu no nginya akorwo kaingi ti mugure tondu gurani uria wathugo ni wa kau thutha aria twiho tutuonete gurani uria mwiritu agura gwe kwao na akarengerwo kiande aria kwao uguo ciana icio itionaga gurani ucio muthungu kana yani ni gurani ucio wathugo na kanitha giuka riu ikinino gurani wa thugo twigurani ni wa gukiria uguo kaingiri ni mundu aciare kana andu mahikanie uciare ugurage mutumia waku muciarite umukireraga ciana no urathio kimuguraga riu gaikorwo ona uria mukundare ona igitwaro ona ndu akorire kianda gikirengo no we ugaga mamu wanyu ni mugure na mamu wanyu mwiraga ni mugure na baba wanyu mwiraga ni agurite mamu wanyu mwiyuriei 90% ya kesi icio matiguranite tondu aciari maraigua thoni ni makurire ni agire hinya ni agire hinya muciari uyu na ndarenda kwira ciana ti mugure ndekwenda kwira ciana ndaguranite ringi ni muthuri ukomete ebirira mutumia ni wewe muoyo kana muthuri muoyo mutumia ni akomete uguo wiro ucio kaga mundu akaiga ni ndaguranite ndu tukorete uguo akenina na akanina ciana undu ungi wa keri ugurani no wagire gwikirirwo fata na andu mationaga magona mamwe ko tamari kiene ona ndiraiguire mundu akiuga ati ni ndikuguranirwo ni ihi ciakwa muthuri igathi kamuria baba tondu mami ni akomire ri na riu andu no hotire tutangane haha tukuguranire kagwa ni ndikuguranirwo ni ciana na mburi ici ciana cio no ciake ni ciake akiri ciake o muthuri tu gwitikira umenye muthuri ucio ni urwo ni ciana icio ni kuga ndaga uciarwo ni ciana icio ni kuga riu ciana icio ti ciake tondu cigucoka kwa mama mutumia kana muthuri agiaga ciana agura muka tacokera hau ringi niho ndenda gucokera tondu hau ni ngwenda turikire tondu ariri ati nduire guku na mwana wene no matanga tukigiaga ciana no guciarithia no ndire ndathi kugura mutumia uyu kana muiritu uyu no twina ciana inya wewe watire mwana waku muthuri we ni uciaraga tareke tucoke thini wa science ya Mukuyu mundume ne mbegu akoragwo nacio mundume aciaraga agikena turaria kirira tutikuhitha ni kirira iguo uria okuaga ihu ni mutumia uria uriskaga gukua ni mutumia uria magu nginya ni kuria na nginya kuhihia ni mutumia uria ungikinywa uguo na kaguru kana ngudia gwe akue mieri yo yothe kenda ni mutumia iyo tukoragwo tugikoma na tukangorota akega toro utuku ni mwarunyo uria ukaigua ruo na thiite thakame kana si section to ne guthinjwo kana guciara nomo ruo ruru ruragwo ruko iguru muno kahinda kau na muno akue oya magurukaga we wikirafu we twina guku tukira nyama choma turathiruruka guku akiuga ndi mutumia kwa ne arakeheo mwana
nduri ruo ona rumwe nduri thakame witaga tiaku na nikio gutire nduithanio ya mwana na nyina no ni kuri nduithanio ya mwana na ithe ndungitigithania mwana na nyina mwana ndangiona nyina ungi mwana ndangiona nyina ungi ndangioyo atene mutumia ungi hau ero niwe nyina no mwana no one ithe ungi tondu ithe uyu guka ri no hote ku replace muthuri uyu urekire tofauti ya muthuri ugiikia mundu ina kana ri tofauti yaku na muthuri ucio ni gukorwo ari hau mbere no urekire no wike no mutumia uria waciarire ri ndungihota guciara take experience yo no winayo no we uguo mutumia ucio ndagitigire na mwana ucio uguo ri ithuĩ ciana ituĩkaga citũ twagũra koguo ri atumia koguo ri na sorry ni ku digress kidogo ni kumaanisha ingithie ngure mutumia hikie nigetha ureplace thakame ya muthuri uria okay ngoime kuaga matere marũa ciana ikohwo ngwaro tu hamwe na hwaini ucio ri ugakoma na mutumia ucio ugaciara ciana icio riu ni igongona very deep very deep uguo ni symbolism oria muthuri ucio kiria giciara ri nawe ugeka uguo nigetha riu mu replace tondu kiria kiria hau ni ugwikira ndatire handu riu agukira koguo no atuithania ciana ici na mbari iria ciao koguo ciana ici riu ciagia ritwa riaku na muoka muhiriga-ini na mburi iria yagwo ni andu a muhiriga wanyu ongo uramaciara kwa Abui ni mburi ya mihitwa mugwanja we wihita maita mugwanja na ngona mwana ni munene gucokeria hita maita mugwanja wakiuga nie Michael Njenga kana nie Njenga wa Abui ndaguciara we Karanja wa Mwangi muhiriga-ini witu wa Abui wita mwana wakwa ingigagukararia nyama ino ekandia agakura githuri ndaguciara thiini wa muhiriga wa Abui ambari ya Mbu we mwana wakwa ingikaga gutigira igai nyama ino ekandia akaruma nake mwanake hitoguo ingikaga gugwita baba nyama ino ekandia ingikaga guguciara nyama ino ekandia ingikauga nduri baba nyama ino ekandia ingigaka na Abui nyama ino ekandia ni aciarwo muhiriga-ini riu na utu muhiriga uria wa mundu uria utagurire mutumia oka guku uguo point ni ati muthuri ndari ciana ni cia mutumia muthuri agiaga ciana icio agura nyina wa ciana koguo ni kumaanisha atiriri ingikorwo na mutumia ngurite gikuyu tucoke tutigane na tutindire tukiuraga uthoni kuria ciara ciana icio ni ciako ni pio ungithio utindike uthoni ucio haria wakinyitie urikie urenge kianderi ciana icio maciare na muthuri ucio ni ciaku na muthuri ucio ni atuika boyfriend just a mere boyfriend wira wake wari wa guciara no hunio metagwo waruhio ni mwendia ruhio tariwo na mutumia agikwirwo ni muthuri munini ri na ninyonaga andu makigieka muno ukona mundu ni akwirwo ni muthuri munini family kamurora ikamuingata mutumia ucio wiku ni getikiritie agie na muthuri ungi kana hike kana agie ndugu iramenyeka gikuo gitia na thina ucio ona athiaga guikara kwa mundu ucio no ciana iria meguciara ni cia muci uyu uguo mundu ona akwirwo ni muthuri ri maturaga mahithagaga ki tondu family ndingihota ku understand ona mundu akwirwo no agie ndugu na mundu ungi na agie ciana no riu thina ni ati ciana iria kugia cia mundu ucio ikaraga akimenyaga ati ciana icio ni cia muthuri uria wirima na ikendio na iguru kuringana uguo korwo mutuga kwa mami tugatua kwanyu mutumia gatua kwao ciana icio ithia irumirire mutaratara ucio wa maritwa ona ciaciarwo ni mundu ungi uguo ri andu ni makoragwo na kaundu ka ni aumire ni athire na agiciara na mundu ungi no tari mundu wa miaka 30 agikwirwo kana miaka 40 agikwirwo ithiti mundu munini murendeke atia murenda atiriwa ature hau uguo ehithite nigetha akagairwo igai ona angiongerera kana kangi no gake na ni ka muthuri ucio wakomire thina riu ni ati ndangigatua na kuria ugatuo guku okugo ndangitua kou ucio maciara na acha ndangitua egotua guku uguo ni guku tondu ni wa muhiriga nikio etagwo mutumia wa ndigwa ni atigirwo muhiriga-ini tugutigwo ni muthuri
nĩ wandigwo ũyũ nĩkĩ nĩ atigwo mũhĩrĩga-inĩ nĩ mũthuri atigĩrwo mũhĩrĩga no ti kuga atĩ ndakagĩa ndũgũ na mũndũ kana ndangĩciara rĩngĩ twĩ hamwe kana atekwĩhitha warũhiũ ti atĩ nĩ ahithwo na kũrĩa ngĩrĩrĩba tondũ nĩ mũndũ rĩu ũndũ ũcio nĩguo propera rĩngĩ ũmaraya tondũ ũrona rĩu mũndũ ũyũ nĩ atigwo nĩ mũrũme ena mĩaka 40 nĩ arenda ndũgũ rĩu no ehithire agathiaga na kũu tondũ ndangĩrehe mũndũ gũkũ onwo arehe mũndũ akerwo we nĩ wahika rĩu ũmothiĩ na ciana icio akaingatwo na rĩngĩ ciana icio ciagĩrĩirwo nĩ kũgaya baba wao kĩrĩa kĩnini tu mangĩgaya ithe so tũroiga atĩrĩrĩ mbara ĩno yumaga kũnene na nĩtũrarĩ haha tũroiga atĩrĩrĩ Ngai athiĩre mũgũnda wa Edeni agĩkora Kaini akĩmũria Kaini mũrũ wa nyũkwa kiuga niĩ ti nĩ mũmenyereri na ndĩrakĩigua thakame yake ĩkĩndĩrĩra ĩ tĩri-inĩ ta rora ndwari mũtumia ũcio ũraturwo nĩ magũrũ mũtumia ũcio ũratũragiagwo nĩ pressure na cukari na ndaigire haha wega onagia ndwari icio twĩtaga cancer tũroraga maũndũ macio maita maigana maita merĩ ciugo cia mũthuri ũgwĩtwo Kamitha na Gĩthĩke mũno harĩa arĩ kũrĩa Kĩmahũri tũrore lifestyle agoruta wĩra garage hũra police ũtegwĩkĩra gas mask ũtekwĩmenyerera warĩa lead tondũ ĩkoragwo thĩinĩ wa rangi no ũgĩe cancer nĩ ũgũthiĩ ĩyo tũtingiuga nĩ ya ũndũire so nĩ ũrimũ ũrĩa tũrari ũhoro waguo twĩ hamwe no tũrore tuone mũndũ ũyũ erirwo ndakarĩme haha na tondũ nĩ arĩma nĩ agarama moko mũndũ ũyũ ndagũranĩte na tondũ nĩ aneo mbeca nĩ agĩa cancer ya nda tũgaikia ritho na tũgathima mũrimũ ũcio tũkamenya kana nĩ lifestyle disease kana nĩ ngomi ciũkĩrĩte ikarĩria Ngai ciĩmbĩrĩra andũ membĩrĩra nĩ maragĩria Ngai andũ moigaga tũtinyitanagĩra na arĩa makuire nĩ mamũtinyitanagĩra no ũmenye akorwo tũtinyitanagĩra na arĩa makomire tũtingĩnyitagwo nĩ kĩrumi tondũ mũndũ angĩgĩkuaga agakua ta kĩgui nĩ nĩkĩ kĩratũma mũndũ oiga gũkũ gwakwa we ndũkanarĩme warĩma ũkamũrũmĩrĩra nĩ weka ũguo ũgakua ta niĩ nĩkĩ gĩtũmaga ciugo icio ihinge angorwo tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa makuire Gĩkũyũ ũtetũ mũtheru wa Mũgĩkũyũ nĩ arĩa marĩ kuo ithuĩ twĩ kuo na arĩa magoka ũguo tũhana rũrenda njenga tũnyitithanĩtio ũguo ũngiuga atĩ arĩa makomire kana arĩa makuire tũtirĩ ngwatanĩro nao rĩ we kĩrumi gĩgũkũnyita na gĩkũrĩe o ũkĩaragia ũguo twĩ ngwatanĩro nao angorwo nĩ magĩrĩirwo nĩ gũitĩrwo gacohi angorwo gũitĩrwo njohi ti kuga atĩ tũitaga tĩri-inĩ ũguo makanyua science creates events tũitaga cohi ũguo twamathaitha mamũkĩre tondũ nĩguo matuonire twĩkaga na ciana cia nĩ ciekaga libation ibuku rĩa Joshua nĩ ũkuona nĩ maitagĩra Ngai njohi ona hĩndĩ ya Passover nĩ mategaga njohi kanitha ũguo twaitaga njohi nĩgetha tunyitane nao atĩ ona inyuĩ mũrakaĩra Ngai mwĩtĩri-inĩ mũgetia kĩhoto twamũthaitha mwĩtĩkĩre atĩ ũmũthĩ nĩ tweka igongona rĩa kũhorohia baba mami tata na arĩa angĩ ona ũrĩa ũtuĩtwo inyuĩ mwĩmbĩrĩra mũrakaĩra Ngai nĩ tondũ wa kĩhoto kĩna gĩgatũma mũndũ ũyũ witũ arware akome thibitarĩ akome wodi age mũrũme maũndũ macio mothe tũthaithaga Ngai tũkamwĩra we Ngai arĩria acio marĩ ũkiri-inĩ acio mangĩkorwo hihi nĩ makayaga magetia kĩhoto nakĩo kĩhoto kĩu ũgagĩthikĩrĩria tondũ Ngai nĩ arĩ gũtũkwa kĩhoto njenga andũ maroragio nginya nĩ ũndũ wa kwaga gũita njohi tu njohi ya mũratina mũndũ nĩ ahonoka nĩ auga ndekwenda njohi gwake kũracagio na soda we ũracagĩrio na soda mũthenya ũmwe wa mĩthenya aya marĩ ũkiri nĩ magakaĩra Ngai na nĩ makoria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩatũma ng'ania tũnyarare mũtugo witũ nĩ ũũ nĩ ta ugĩte kĩhĩ gĩaku gĩtikũrua gĩtũre ũguo aya no makanegena ng'ania karĩ atĩa ndarĩ araita thakame ya kũmũtonyia thĩinĩ wa rũirigo rwitũ andũ acio marĩ ũkiri nĩ magakaĩra Ngai o ta ũrĩa thakame ya Abili yakaĩire Ngai
nao nĩ metagia kĩhoto makaiga atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Ng'ania-rĩ nĩaregire gũtwĩtĩra njohi tũtirĩ twanyua njohi yake acio tondũ arĩa makuĩte nĩ maciarĩte tio marauga matwarĩrwo njohi kũu na mĩtũngi maraiga njohi ĩrehwo ciana ciao iria i muoyo imenyue na ikene na ikenerere ngoima ithĩnjwo ũrĩa twĩkaga Gĩkũyũ we woka woiga atĩ tondũ nyuaga njohi gwaku gũtikanoke njohi waga kũnyua yaku na woeka mũgiro ũngĩ mũnene mũno wahingĩrĩria nginya ya mũhĩrĩga tondũ njohi ndĩanyuagwo nĩwe wĩ wika njohi ya mũratina yarĩ yaku nyanja nĩ 8 kana 3 yaku nĩ 1 we angorwo mũhonoku biũ na ndũkwenda njohi reke njohi yũke nyanja yaku woe ũgwatie mũndũ kana wĩkĩre karũhĩa kunde kanini wĩite ũneane tondũ kĩnyuaga no reke brother ciaku reke sister ciaku reke amamaguo reke ababa mũkũrũ moke kũu makunde njohi ĩyo tondũ mũirĩtu wa Mũgĩkũyũ oimaga njohi na mbũri no rĩu we wĩtĩkio waku nĩ wahinga nao arĩa marĩ ũkiri-inĩ makanegena tondũ rĩrĩ nĩ maciarire na nĩ warĩ mũtugo wao magakiuga nayo njohi nĩ nyuo kũu ũgakora mũciĩ ciana ireretwo na kanitha ciana cionetio mĩtugo mĩega ciana ireretwo wega ngiuga wega ndĩga wega matirĩte thĩna njenga ciana igathiĩ university magacoka makanyua njohi magakuo magathiaga mũtaro na gũtirĩ mũciari wake akorete akĩnyua na ithe ona amũrerete wega biũ kanitha ciana ciroreirwo garden estate na thome na kũrĩa kũngĩ ona mĩtugo mĩega biũ no mwana ũcio akĩrĩkia university ona kana akĩrĩkia form 4 tondũ nĩ arua akaingĩra thĩinĩ wa rũirigo thahu ũcio kamũnyita kĩrĩro gĩkoima kũrĩa mbĩrĩra gĩkorĩa nĩ araciarire ihĩĩ onake nĩ makĩnyue njohi ĩyo matũimire mwana akanyua tĩri mũndũ wothe ũnyuaga njohi agakoma mũtaro nĩ arorwo. So how do we reverse this? Tũcoka atĩa tondũ tũratũra gũkũ tugaga njohi nĩ nyuirwo Gĩkũyũ-inĩ mũno ciana citũ inyuire kũnyuirwo woi manyuire nĩ mathirire woi atumia especially rĩu Gĩthii nĩ gĩũkĩte andũ kuma Ũganda nĩ mokĩte nĩ tũkwanjia kuona ciana itahana Gĩkũyũ na hanini tondũ ĩnĩ ũrĩa atumia nao mũndũ nĩ mũndũ ũyũ nĩ anyuire arakoma thĩ ona ndarahota kũingĩra ũrĩrĩ no kwĩ mũndũ ũratua mahuti kwĩ mũndũ ũratua kahũa kwĩ mũndũ ũrathiĩ gũtua macani umĩte na gũkũ rũgũrũ na arĩa angĩ maumĩte Ũganda koguo mũtumia gũkũ no marĩkuruhana na andũ arĩkũ aya tirĩrĩ tũkũrivaci atĩa maũndũ maya angĩkorwo twarũmĩrĩra ũrĩa ũrauga tũgakora nĩ gũkĩrĩ ndwari na nĩ kũrĩ ndigĩrĩri na nĩ kũrĩ maũndũ maya mothe tũgwĩka atĩa tũcoke harĩa twarĩ. Thank you. Nĩ ngatho njenga na nĩkĩo ndĩraikia tu ihoya na ndĩrageria gũthaitha makanitha maitũ na hunjia mabishop na evangelist inyuothe mũratwĩrora na mũgatũthikĩrĩria nĩ mũgũtũteithia mbara-inĩ ĩno onao nĩ moĩ kanitha kwao kũiyũrĩte single mother rĩu ingĩ single mothers nĩ resort ya ũgũrani ũthiĩte ũru 90% of the cases wa mbere tũgũcoka atĩa wa mbere magongona ma Mũgĩkũyũ nĩ manyararirwo mũno na magĩkũmithio mũno na mũndũ rĩrwa gũthĩnja kabũri akerwo nĩ macaitani araũkĩria atĩ nĩ ngomi icio egũkĩria atĩ anga maithe mao nĩ ekũmagia membĩrĩra andũ aitũ tondũ nĩ akristiano gĩcunjĩ kĩa 99 makanyarara magongona ma Mũgĩkũyũ. That is the point number 1. Ugu kũrivasi kũu niĩ ndanathiĩ kũndũ mũndũ akanja niĩ ndigũtukania Jesũ wakwa niĩ ndirĩ wa magongona merĩ niĩ ndirĩ wake magongona maigana ndigũthĩnja na hoe Kristo niĩ ndĩ wa Jesũ na ndĩ kanitha na hĩndĩ ĩyo ũndũ ũcio ũroiga ũguo rĩ kĩrumi gĩtũmĩte onje kĩmũng'etheire ka ndakwĩra enakĩo tondũ nĩ arĩ nginya na cancer ya mũmero na twenjera tũkĩmenya nĩ atĩa ndikwenda kwaria mũno tondũ ahota kũmenyeka no mũtumia ũcio oigire njĩrwo we ndarĩ tiwa magongona merĩ kĩgongona gĩake nĩ kĩmwe kĩa Jesũ Kristo
na thakame yaku ya mutharabaini ni njiganu riu ri no amba wanyita hau ku reverse atia mundu uranyua mwana wake aranyua njohi yako kama mutarori ni mwana wa PCA na ni leader wa PCA ukumwira atia kiria kiratuma mwana ucio anyue njohi ni muratina no gura ni gwake wikagwo na soda leader urenda kumwira riu twambe tuthinje mburi turore kirinyaga tuwe moko tuge thai ya ngai thai ndira kiuga ni leader PCA ni example ndiraheana ndo ndakiuga ria hihi ukiri na gaturwa mundu ucio ri ukumwira atia ekuna connection ni atia ya njohi iyo iranyuo ni mwana ga kama mutaro na njohi iria itaiteirwo maithe na njohi iria nyina agurirwo ikiaga gutwarwo tondu nyina nake aciaritwo ni muhunjia wa aria mokite na ma missionary kana aria mahetwo na ma missionary uguo ku kwao njohi ri ikoragwo ithina aya maciarite mwiretu wa mbere ti muhiku wa keria hikiria kiuma wa gatatu murume matura matengeranagia wa kana murume ni akuire uguo ni ciana ciakwa ciothe gutire muhiku ciana cio ciarora nie ndire muhiku kazi ni ciakwa ti aiku ciana cia mama ti hiku ciana cia tata ti hiku ndarora gwitu tutihikaga kaya ngai agithuire mucio ucio atia gwituike kuu no gute kuhika kaya ngai athuire mwana ucio atia uyu wathoma nginya university atuika useless kaya ngai athuire mwana ucio atia na mwana wina hakiri no kunyitithania nikio ndoiga tuteithio ni makanitha matige kunyana magongona maitu ona ni moima amwe ni athuri akema inyue wona mundu wina tamathina tamacio ni mareherwo guku kiama-ini gia athuri ni mareherwo magongona mao gikuyu ni kwenjerwo thina wiha anga ni njohi irenda guitwo inyue tikirai tondu ogo ti uguo ciana icio igutura uguo tugaga atiriri ngai ni ukaga guothe no wageria kanitha kurio ngai ndauga atiri mapastor na mabishop matiyo ni kuri andu mahoneire kuo kuri andu moneire wega kuo no ni kuri andu mageragia kuhoerwo makaga kuhona mundu ni warema kanitha ni warema thibitari ni ureherwa athuri menjere ni kikiuru menjera ni kikiuru magongona mekwo so ku reverse ni kuga atiriri kwimenya first point kwimenya kwimenya ni kuga atia kwimenya ni kumenya ati ni ndiyui ni ndiramenya kiria kiradia na gacira karia ngigera ni gaka so the first point ni ati ni undu wa doctrines kana ithomo iria tuthomete cia marwa na cia dini ikoragwo inyitite tombo fiu wa Mugikuyu akaga gwitikira kaundu ogothe kari njawa uria etikitie noi kana kaundu kageni akaregana kaundu kau kari kega kana kari koru ni undu wa ukunderu wa muonere wake wa maundu riu tungicoka hau na njira iyo tu ati andu acio mena ciana cio cina mathina macio we sister yaku brother yaku angoro ni muciarite ciana na ciana icio we mwarora itirathie wega ikarai thi uguo point number 1 ni andu macoke maganjo kugie na wendo micii andu macemanagie ino wengwire ni micii menini muno yacemanagia ni andu anini muno ngemera thio ndehere muhiriga wanyu makurehere tariu gwitu na ndamageithia andu aitu agoi abari ya mwenda ni magacemania gwitu mweri 8 ucio ni muhiriga ni bari ya Kifuku cianzia Kifuku ni karajo ucio turari oro wake ni macemanagia na magacemania mweri 8 gwitu mucii kwa mami andu riu ingirio kwa mamu wanyu tondu ku ni wihwa ndinaguo kaundu gothe mami agikorwo kana kaundu gothe kabari ya Kifuku ingitengera na kuu gore mama bitu ndumwe mama nyuna na andu kwina undu urigite andu acio ingikohe kindu mekuriyaga ingita andu acio amuhiriga mwena uri ungi naguo ni kuri muhiriga wa mwena wa baba gwaithira andu abari ya mururia ungijira ndehe andu muhiriga wakwa nyu ningumarehe ngumahurira thimo ni andu igana umuthi uyu ungimera marehe muhiriga makurehere ni nini na nikio iko kiuga atiriri muthuri ayaga ciana muhiriga mutumia ayaga ciana ndira ndira ni wingi wa rurira rurira umbilical cord riu no jete karaja wa Mwangi riu ni ri ndathie kwa ndira citu outright
ndamenya wathi kwa mamu wanyu ĩ riu ri ni ri hena kamucemanio ka muhiriga ndathie muhiriga kwa baba wanyu nikio na gate yetagwo muhiriga na Gikuyu haya gate netagwo muhiriga kĩhingo harĩa kĩhingo-inĩ ndacoka harĩa muhiriga ndoka tondu baba wanyu akuheaga no muhiriga no baba wanyu mutire rurira na baba wanyu uria mwirurira nake ni mamu wanyu nikio mutangituithanio na mamu wanyu no mutire na baba wanyu ndake muno no muthi nie ni ngirite gukira tondu ndi guthoma ndirathoma ndi thukuru ni ndenda tucokangie ciuria tondu ni nyingi Murega Njenga hena mwanake urenda kuhikia muiritu wakwa no erirwo ni amamawe ndangihikania atambite kugura nyina tondu ithe ndagurite nyina no ithe ari o muoyo mwanake uyu ndari na hinya agirirwo ni gwika atia tugucokia no wega muthuri tondu no muthuri mugi ni mugi muno muthuri mugi arona kasira gaka ciana ici ni ciendanire mama ucio niwe mugi no ithe wa mwanake ucio ti mugi muthuri uyu ri uyu utwandikiire ri niwe mwanake urenda kuhikia mwari muthuri uyu wandika rauga ati Murega Njenga hena mwanake urenda kuhikia muiritu wakwa good muthuri ucio ni mugi agathira muthuri mugi muno santi ngatho nyingi muno ntabarira yake muri ni ceceni hakuhi nawe ni ceceni ya Inooro TV tuikirie cokeka hinda tari kunene Neke mami wa Mahira oka gwika guku tha ici. Mahira didete ngigwita kothire ku tuko pamoja maishani tuinuane tuko pamoja maishani tuinuane hihi ciana ciothe wakuria migunda kigaywo ni Dagmar Mwariko. Dagmar Lawrence tukureheire Victory Gardens kilomita 2 kuma Kangundo Road. Bei ni 380,000. Makutano bei 295,000. Deposit ya migunda no yeri no 50,000. Tusonge Malindi by plane 50 by 100 bei 100,000. Deposit 30,000. Electric fence Maina Dhitima Zippo. Title deed ni hapo hapo. Vibone 0740 888 111. Dagmar Lawrence. We promise we deliver. Kabuni ya Ruiru Mabati Factory nemo yathondeki njuru a mabati ma kugita nyumba. Tuthondekaga mabati mithemba miingi na magikiro kia iguru maria maturaga ihinda iraihu na magathakaria mugitire wa nyumba yaku makiria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are.
just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ciũria cingĩrĩte Fast and Furious. Gatobe tucokerie mũthuri ũyũ Mũrĩega Njenga, hena mwanake ũrenda kũhikia mũirĩtu wakwa no erirwo nĩ a mamawe that ndangĩhikania atambĩte kũgũra nyina tondũ ithe ndagũrĩte nyina no ithe arĩ o muoyo, mwanake ũyũ ndarĩ na hinya, agĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Okay, rĩu haha rĩ nĩ ũndũ ũmwe mamu wa mwanake ũcio rĩ atwĩre kana nĩ arĩ mũthuri kana ndarĩ. No nĩo point number 1. Mamu wa mwanake ũcio atwĩre mũthuri ũyũ tindaga gũkũ akĩriũka ndarĩ amũgũra nĩ mũthuri we kana nĩ ndũgũmarĩ. Twambe tũnyite hau. Number 2, we mũthuri ũyũ wohĩga na Ngai arokũrathima na akwende, ũgũrani ti ũhoro wa mbeca. Nĩ ũmũthĩ ũyũ nĩ ũndũ wa andũ kwaga kũmenya nongorio ũcio ũgũrani, na ndĩragwĩta ũgũrani nĩgetha andũ manyite rũracio metirie mbia makĩgũmĩra. Gĩkũyũ-inĩ tene Njenga mũndũ nĩ aheagwo mbũri nginya nĩ ithe wa mũirĩtu, ũgathiĩ kũrĩithia. So mwanake ũyũ rĩ kĩrĩa kĩrabatarĩka mũthuri ũngĩ rĩ nĩ nongorio, kũrongoreria kũrĩa ũkũrongoreria nĩ agũra mũirĩtu waku. Ũguo atarĩ hinya kana ena hinya ti kuga ndangĩgũrana. Njenga nĩkĩ kĩngĩgiria kũringana na ũhoti wa mũndũ? Mbũri ĩmwe ĩtugwo ciringi 100 Njenga na mũndũ aiganĩre. Amount does not matter. Tondũ mũndũ ndarĩ mbia na mũirĩtu waku haha nĩ maciarire kĩrĩa kĩnini megũka nakĩo gĩtiamũkĩrwo na gũtirĩ mũndũ mũthĩni akaga gĩa kũracia. Ndũkanahenio nĩ mũndũ, ndũkanahenio nĩ mũndũ atĩ nĩ kũrĩ mũndũ mũthĩni ũtangĩracia. Mau nĩ maheni na andũ arĩa mataracagia matiendete atumia ao. No one should, gũtirĩ mũndũ ũmwe ũtangĩracia. Na inyuĩ athuri aya mũroka kũracirio, thikĩrĩriai na gũtũ kwega, tigai kũritũhĩria andũ atĩ mbũri ĩmwe 8,000 9,000 4,000. Ndathiĩte handũ Njenga ndĩrakara na ndetire athuri acio hau nja niĩ ndĩramera tũtikũhota. Mũndũ nĩ hũka ethete 80,000. Can you imagine? Kamwana kanini 80,000 na karuta wĩra wa hũka, akĩnjĩra karanja ndwara ngagũrane. Ona ngari nĩ ndekĩrire maguta na tũgĩcanga kĩndũ kĩnini. Twacoka gũkora athuri arĩa twakorire matwĩraga gũkũ rĩ twendagia mũirĩtu mbũri ĩmwe 8,000. What is that? Mbũri ĩmwe 8,000 rĩ nĩ kuga mbũri 100 mwana ũcio agakorwo ethete 800,000 akarĩkia kũgũrana rĩ. Oh my. Kũgũrana gũtuĩkĩte enterprise, nĩ tarĩho mũndũ etereirwo oke aitwo. Rĩu rĩ anake makaga kũgũrana, airĩtu makaga athuri. Ũguo we wĩna mũirĩtu tiga kwĩgeta, mwanake ũcio no arathimwo nĩ Ngai rũciũ na gũtirĩ mũndũ ũyũ wa rũciũ na agũteithie. No andũ mahanire mũirĩtu tarĩ ho mũndũ ehocetie, agetha athuri arĩa atatũ a kanitha ona ndegwĩta andũ wao, magaikara hau makaritũhia maũndũ ma mũndũ arorwo ũrĩa ahana. Twathire kũndũ kũgũrana tukĩrwo gũkũ mbũri ĩmwe ciringi 2,000 ngĩkiuga 2,000 nĩ sawa, tũtihinyĩrĩirio mũno kũringana na ũhoti wa mũndũ ũyũ na tũgĩkeneana. Rĩrĩa twaneanire 7,000 rĩ mũtumia ũcio amũkĩrire 7,000 akiuga nĩ ciaigana. Wanyita nĩ auna mĩtĩ no ona mwamũne mbeca nini gũkĩra ũrĩa tũkunĩirwo mĩtĩ na amũkĩra nauga nĩ ũguo, icio nĩ nginyu. Nĩkĩ? Tondũ mũtumia ũyũ ona nĩ akĩirwo nyũmba nĩ mwanake ũcio. So ũgũrani ũrĩa nĩ formality na nĩguo ndenda kwĩra andũ kĩrĩa gĩkoragwo gĩa bata ũgũrani nĩ nongorio, mĩgambo mĩhũmũ ĩrĩa ĩkuma. Ũguo no ngĩreherwo ciringi 5 wĩtĩkĩre nĩ mbũri ĩmwe, ũguo nĩguo mwaiguithania inyuĩ na arĩa mathire na Ngai atĩ niĩ nĩ ndamũkĩra rũracio rwa ng'ania. So mũthuri ũcio ũrathiĩ riunga atarĩ agũra nyina wa mwanake ũcio rĩ, mũtumia ũcio atwĩre kana nĩ mũhiku. Atwĩra nĩ mũhiku mũthuri ũcio ũrio na gũtũmanwo. Angoti ũguo nyina wa mwanake ũcio acoke kwao mũciĩ, ethe mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ amũciarĩre ciana icio na mbũri na riganĩrwo kana nĩ ahikĩte na tũtue nĩ ndũgũ marĩ ya mĩaka 40
kana ha miaka 20 na gutire undu munene wekirwo hau no guciara ciana muthuri ucio ehere tondu gutire gitumi kia muthuri kwaga kugura muka Njenga ndacokera ringi ungioya ciringi 3,000 we ona wina hoti ucio winaguo utwarire nyina ya mutumia waku ona millionaire umwira maito nona ici andiko haria ni kwamukira tu hamwe ni kwamukira tondu wathina gacira kau wamwira maito 10,000 ria tuongerere oha gafuku gakandiko gaku na gake gakandiko rira moga kuna miti kiara giaku kana kigo giaku no mburi ureka atia riu we wauga ndukugura mutumia mwambe muthomithie ciana ri wamba wegeka na kanua kiu kinini wina kio wira ucio wa Mujenga urutaga wira ucio wonaga ukiagaga etha kanyamu kanini ambiriria haria mwate na harika hingurirwo kiugo andu magitaga kiara o muthenya twaraga buri kamwe giko kiuga muracie muteka atia utatira na ona wikarite Nairobi ni ukwira mami aya twahingurire ongerera hau mugiuka ri ukerwo ri guku tukauna miti ukaunirwo miti iria kuringana mburi iria ciku tondu kuna miti ni gutara mburi uguo gutire mundu ona umwe Njenga ungiheana gitumi gia kwaga kugura mutumia gikuyu kiaugaga kugura mutumia ni kumwenda ungenda ciana ciaku ikwende ciana ciendaga muthuri ni undu uria arenda mutumia ungenda mutumia waku wega no treat mutumia waku wega niguo ciana ciaku ikwendaga no ciana ciendete nyina naturally mutumia no athondeke ciana cikuhure umuthi wae kuingira nyumba Taliban tondu mena rurira riu ni kwihakanira wihakanagira nyumba iyo kwenda nyina kugura nyina wenda nyina wamutikira kia ciana cikona gore ratikira mutumia waku kia cikona gore mamu wararuro wega ciana icio cicokaga riu kwenda mwita muthuri wendo ucio cokaga mwena wa muthuri so naguo niguo onaga mutumia no ahote kuinsight ciana cihure muthuri na ni kundu kuingia atumia mekaga uguo na ni uru muno tondu mutumia no kuonia ciana ciende muthuri riu muthuri urendo ri no nginya nake akorwe muthuriki ni agurite na kugura na tikugo tware indo nyingi twauga muracie mwe utate koguo mwanake o riu okire ariona atwarire ya mamawe atwarire tugomba kuria mamu wao riu ti mwanake tugwita mamu wao hau tumurie kana ni muhiku we ugawe muhiku tambe tukimenye tondu muthuri uyu arauga atirire mwanake uyu ri ithe ari o muoyo hau no point iri uguo nyina ni gutwira mutumia ni gutwira kana ni muhiku ati muhiku agatwira ni ndi muhiku na nduri mugure niki hena mugira ungi Njenga nona ungiaga kugurana we gutwara indo nyina mutumia waku akure nginya akue ona ndukareherwo na ndenda inyuĩ mũrathikĩrĩria na murore agorwo wahikirio ni muthuri agitura nginya mamu wanyu agikua atari aracia na inyuĩ mũtikaracirio no nginya mũgakoma mbĩrĩra mũtareheirwo indo tondũ nĩ kĩhoto uguo nĩkĩo kwĩragwo ĩka na ihenya mamu wanyu atanaturanĩrwo na kĩ na maithe mao akome amutige mũrĩa andũ hatarĩ thirĩ no andũ maikarire atĩ twambe tũrere ciana atia hapana peleka hiyo kidogo. Haya, greetings Njenga and Mogeni, happy for your continued advice. Reule mami dali mugure ni Vava, but Vava ni akuire. So mimi nilipelekea mamu Rurashio 2019. But hiyo time sikuwa nimejua vile kunaendaga. Now mam alienda juzi kwao kwa brother zake akawapelekea Rurashio. Hapa kuna shida gani? Kindly advice Kezia kumakayone. Kezia hau hena thina tondu mamu wanyu ndagona kwamukira Rurashio. Ndungiendi utagurite. Mundu wendagia nyanya thoko akagurite. 2019 yeyo ri ugitwarira mamu wanyu indo icio ri ciagiriru ni gukorwo ambite gutwarira brother ciake ugu areka. Na umenye ni ari muhiku twambe turore haha maundu maigana. Ni gutheria hau. Kezia mamu wanyu ri ari muhiku uguo ri inyuĩ ri ni muciaraga baba wanyu uguo inyuĩ mwita ciana munyitane na mamu wanyu munyitane muthio thoni wa baba wanyu. Brother ya baba wanyu yetho imwe yuke ikare ithenya-inĩ rĩa mũrũ wa nyina na arata athuri maguranire mũrũ baba wanyu ucio wĩmbĩrĩra to ndakuĩte mũndũ wothe ũciarĩte ndakuĩte. Ingĩgĩa thĩna wa thirĩ waku ũmũthĩ wa 200 na nĩ wakoma ingĩtwarĩra ihĩĩ ciaku kana kairĩtu gaku na nyina wĩmbĩrĩra-inĩ uga nĩguo karanja
ngai uria kiuria we no arahirwo thire kana jana ndehire thire ya ngiuria kiuria itakureheire njuge no wakwira no wathirire ukwira ngai najikire uru to twagoranire matatu iyo na riria ndakwire neguo ni kwira ciana na mutumia wakwa amanengere cio we ngai hingia kihoto giaku witiri-ini ukaririra ngai so turoiga atiriri uyu witiri-ini ri to ni akoma ri na Kezia nenda kugurwo ri na mamu wao ti mugure ri Kezia na ciana ciao manyitane na methe brother ya muthuri mathio kwa mama wao kuu na gwa nyina wa ithe matware ruracio kuma mwate na harika tondu ni John uragurana ona ngondari ho ni aciarire mbegu nigetha John ndagatunywo ciana riu mamu uyu wao ri wathi kuona mama we ri toko hiya thire agika mugiro ngi agithie kuga athie kwigura kana athie kuhoya kirathimo tondu mundu hikite ndaheagwo kirathimo kuheagwo kirathimo uri utahikire uyu ni ahikite ni muthuri wakuire uguo muthuri ucio no etereirwo kuria tware indo 2019 ni oya iyo ni ndwari direct kwaga kurungu no nginya kwikwo horohio Kezia mwethe athuri ake amamurie horohio niki nigetha mwikirwo horohio yo ndu ucio nigetha mamu anyu ndakambiriria kurwara wanyita 2019 uguo kuria kwa mama thire agika atia toko mama nao makire mahitia makiuga tondu maisi standu muthuri ri turehere kanyamu kanini mau ni maheni ena muthuri gukua kwite gukua eni mundu na muthuri agakua tikuga ndari muthuri uri utari muthuri no utari muhiku totari na niwe heagwo kirathimo agoka na kanyamu turume mwe akure karuto igongona agetio indo hena maha hena indo cia mugambo cigana ona egwitio nigetha ero riu uka ndakurathimira rao waku thie nawe okendie no gure ciana no wendie ciana runo rwa mamu wanyu uguo mutumia ucio akuaga gafuku kau gaithe uria ithe agurite nyina tondu ithe niwe wamurathimira rao na murathimira na mutua kihi giake agakua gafuku kau uria mamu wao aguritwo niguo akendia airetu aya ake no weri ni kirathimo ahoya uguo ndeguka na mwate na harika ndekurehe indo ta ruhiu rwa njura hena indo nyingi muno atekurehe na nturi ciaririria wega one by one acoke oeru ifuku ria nyina riu kiritu gake gagoka kuguru ria kauga riu ri guku ri mukure mwate na harika mukure kina uguo okay haya ni hario mundu rauga ni thayo njenga tariria wega kiagararu niki turi hau kauga hi Mike no ndacirie mutumia wakwa vava witu atari aracia asa tiga gwika uguo na kitumi kia nyitithanie na kiagararu riu ha niho ndenda eni no na kiuri kiagararu kiria turari kiagararu mwirori na muthikiriria ni kwagarara ni twarugaga ngerwa kana ngerwa ya twarugaga ngerwa uguo wekaga atia watengeraga ukaruga iguru ukameagarara no nginyo meagarara wagutha we no waremwo kunu ko kwagarara waruga iguru ria thoguo tamaka mwititwo mucemanio kana metere kavuri moke na muka na nyina na ithe urugame hau haku umera riu tumenyane ni njitagwo njega mbui we mutumia wake agiruga mwege njitagwo Njeri wa Njuguna na nie hakuguru ndi mugure inyanga regerwo kiande mwana ke aruga mege atiriri na ni njitagwo Njuguna niguranite pio ndi muthuri baba wao ri aruga mege nie ni tha wa ciana ici na ndie ndagura mutumia babu waruga mege atiriri nie ndanie njitagwo Wanjiko na ndiri mugure what a shame igico no kukihana aya maguranite na nginya ate mwana arauga nie ri ona ndigitie mburi twendi ndikie 20 ithe ni kihiriu uguo ni arua mbere ya ithe na ni mugiro muru kiu nikio kiagararu ni kugeka ithe ucio na kwigeka we ni mwagararana mwahingicana we utambite kugura mutumia aboteithie kiu wina kio kiu kinini wenda gutura kwa mukaguo teithia thoguo wa muthie mugure mamu wanyu nigetha mukaguo ndakagarare nyukwa na we ndugakire thoguo no anyita kiu nikio kiagararu kwagarara gwika undu uria utagirwo ni gwika ihinda riu
so kigakorwo nĩ mũgiro tukawĩta ũcio nĩ mũgiro nĩ ũndũ ũrĩa wothe mũgirie kĩagararu nĩ gwĩka ũndũ mbere kana ũkahĩtũka mũndũ taguo nĩ kũhĩtũka kana ũgeka ũndũ mbere ya ihinda rĩaguo tũgakiuga nĩ wagarara ta rĩu ũngĩruithia mwana wa mĩeri 8 nĩ wekora gĩkũgĩtekaga otho kũrĩa US nĩ mekaga ũguo kana hihi nĩ ũndũ wa ndwari mwana nĩ agathiaga ũguo no tũĩ mwana aruaga hĩra nĩ gũkorwo unĩte mũgiro ningĩ ndũngĩruithia mũndũ wa mĩaka 30 nĩ wagarara ndikana wanyita ũguo nĩ kĩhĩ kĩu gĩkorwo kĩna mĩaka tuge ta 13 to 17 hau nĩho ihinda rĩu rĩa irua no ti ũruithagie mũthuri nĩ ũragarara gĩkũyũ tondũ mwana ũyũ nĩetereirwo nĩ ngomi citũ na agetererwo nĩ Ngai aingĩre thĩinĩ wa rũirigo rwa thakame no ũyũ wĩna mĩaka 30 atarĩ athiĩ-rĩ tũkũmwĩka atĩa rĩu ũcio ta mũthuri ũyũ wĩrega gũkua ũrĩa ndaiguire agĩthikwo na gũkũ ini rĩu ũcio fate yake nĩ mũgogoteni na ndeka ya mũico no ũgaikarĩra mũgogoteni waingĩra rũirigo-inĩ rwa ũgĩkũyũ wenda gũtuĩka mũthuri wa kĩama we nĩ procedure na thuri kĩama magĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrĩra kaũndũ kau biũ tondũ korwo nĩ gekĩrĩirwo mũthuri ũcio nĩ angĩmenyekire nĩ kĩhĩ andũ mũndũ akĩruta ngoima ũruru wake wakoragwo ũkĩmenyeka rĩu ũyũ watuĩka kĩhĩ-rĩ no akorirwo ndegũtũra thĩinĩ wa rũirigo rwa mũgĩkũyũ tondũ no akamenyeka wa mbere atumia aitũ they are very keen no ukiugire gutura na karia uhotete kuhinya ngingo ko ndio kuma na hau nja ugotie hugi ya weru na kugeithia kinyanji wa muigai gwitaga nyururuka hara toragia nake kirira kiu kia hugi ya weru ugigwatia hugi ya weru na wina miaka 30 na 40 andu ikitwo ati no iriuga mbu uguo no turi kunyi no rigitu uguo na njira mwe kana ngiri ndukota gutura wiki hivi mugikuyu no thire kuria na ndukana sema na muiretu mwikuyu no ona atakui waria gikuyu uguo mugie na ndugu acokeithia kore ndwikitwo ati ngoma citu cia maithe maitu iharuka mutumia ucio akauga mbu no ariuga imaga gugite mbu na mwindugu na nĩ mwendanĩte no igaga aumĩte mbu kai muone rũnjingi othe andu othe ku njamba nacio cikaiyũrwo nĩ maithe maitu roho wao kinyanju yongoro hau wa mwĩgĩ akahuria mũgogoteni ona wĩna ngari ĩmĩtigaga parking wĩna makindĩci harĩa no ũkaigĩrwo mũgogoteni ona wĩna kandi ya gakani ũgeragia kũmĩra ndĩthiaga gakani hĩndĩ ĩyo nĩ njunju na andũ magacanga ndakwĩra ũhĩtũkaga ũguo andũ macangĩte nĩekwo atĩ njamba ikaiyũra hau ũgathiĩ ũgathondekwo Kiambu thibitarĩ ũgacoka ũkoimwa uguo ĩyo nĩyo fate. Morning Jenga and Karaja soso witũ ndarĩ agũrwo pia mama yangu onake ndarĩ agũrwo na ninataka kwenda kununua bibi yangu sasa nitaanza wapi Paul kuma Thika na kiongia kauga mother in law wameseparate na bwanake na hakuwa amelipiwa mahari wasichana wake wameolewa nani anafaa kupelekewa mahari na hao mabwana wa hao wasichana. Very good. It's very unfortunate we Paul na da kuthaitha tu itana mucemanio kwanyu wa andu othe you and your cousins jagawe ni joine itana kama mucemanio kau rimwe Paul don't do anything itana mucemanio wa mundu wothe wa mwena wa baba wanyu mwambe mwari uhoro wa ugurani wa cũcũ na mwari uhoro wa ugurani wa mami wanyu na mwari uhoro wa ugurani wa tata wanyu mwe nyumba tondu hau ndira hitu muno turi uhoro wa cũcũ ti mugure mami ti mugure ukwanjia we menye we Paul ndungithi kugura cũcũ wanyu na hau ni handu ngimeka mahitia ni kuri mugiro ucio mwana ndagithi kugura cũcũ we mwana ndagithie kugura cũcũ tari we ndungithie kugura cũcũ wanyu no wona iria mamu wanyu sister yake uguo riu umatindike no we ndungima ate wathie kugura cũguo nake cũcũ wa mundu ndangiendia gacukuru kana gacukuruku onogo ni wokarerete onogo ni wokarerete onogo ni wokarerete okay na ndona ciuricio haha ona nguru ni wokarerete ndungikendia we mwiretu waku angiciara mwana aguruke to ithu tugire ni maraguruka ni mundu aguruke kana aciare mwana ori Nairobi agutigire mwana wa Gakenge mami urere kana kau ugathomithie nginya university rira gatua kuhika ndugakendia
mugiro ugeta kihi giaku hau nyina uria watura Nairobi etwo niwe nyina njugire handu ngiri place guciara kurera gutingiri place guciara kurera ni gwa bata muno no gikuke uga mundu uria warera aheo ngoima 30 tu cioreri icio ingĩ nĩcio ũrĩa waciarire gũciara ti ũndũ kũrera nĩkuo gwĩ bata no ningĩ kũrera gũtingĩrĩ place gũciara mũirĩtu ũcio kĩrĩa agĩciara agĩcoka agĩthiĩ wĩra Nairobi akĩruta mawĩra na ndainũkaga na ndaroraga mwana mũirĩtu ũcio nĩwe nyina wa mwana ũcio na nĩwe ũkarĩa rũracio rwa mwana ũcio ti we cũcũ wao rera mwana tondũ ũngĩaga kũmũrera no akũre Kamitha njĩraga atĩrĩrĩ nĩgwĩtwo Samuel Kamitha mũndũ ũcio nĩ kũmũrera tũikare tũrĩ ũkahaha nake anjĩraga nĩ Ngai ũhũnagia mwana ti irio ti thani yaku nĩ Ngai mũngĩciara mũkue ciana icio nĩguo ikuaga na bana in some way no irĩkũra ũguo nĩ Ngai ũhũnagia mwana tiwe kũu nĩ kuga atĩrĩrĩ ndũngiuga atĩ ũreri nĩ wahota kũrũga gũciara mũtumia ũcio waciarire na ndauga mũtumia ti mũthuri deadbeat matikambie kuga atĩ nĩo ndauga mũtumia mũtumia ndũngĩhota kũmũreplace aciarire nĩ aciarire the other thing kĩũria kĩu kĩngĩ gĩkũrĩtio hau njokie na ihenya gĩa tũthiĩ tũcoketie ciũria mutumia ũyũ mother-in-law nĩ matigana na mũthuri wake na ena ciana cia irĩtu na nĩ ng'ima na nĩ hiku rũracio rũrũ rũgũtwarwo kũ kiuria kĩa mbere tũgũcoka harĩa mami nĩ atwĩre nĩ mũgũre tũkwambia na mami ũcio mami nĩ ũciarĩte ciana ici nĩ ũrĩ mũthuri tondũ no ũcio no ũgeti mũgũre ũcoke ũkore nĩ gwatwarĩtwo njohi na gwatwarwo kĩndũ kĩna kana nĩ kwarehetwo kĩna andũ nĩ mahũthagia maũndũ macio arehete tu 2,000 1978 nĩciokire nĩ atĩa gwekirwo ũthoni ũcio nĩ woragirwo ũguo tũkwambia na mamu wa ciana icio irĩtu acio mami wĩ mũgũre anga ndũrĩ mũgũre tũcoke twethe mũrũ wa nyũkwa tũkiuge we ndwagũrirwo na ndũrĩ mũthuri ciana icio ciarĩte na ndũgũ o ta ũrĩa mũndũ akiuga ndahikĩte ũke mũciĩ tũkũhe kĩrathimo tũgũtuĩke kĩa mũciĩ mũtumia ũyũ auge atĩrĩrĩ niĩ ndĩ mũhiku na ndirĩ mũgũre tũrie mũthuri ũcio kĩũria we mũthuri ũyũ watigania na mũtumia ũyũ wĩna bata na ciana ithuĩ tũkorwo tũkĩaria ũhoro wa wendo wao andũ mendanĩte kana mamenane nĩ hao tũkorwo tũkĩrora ciana we mũthuri ũyũ ũtigĩte mũtumia wĩna bata na ciana ĩndĩ na bata nacio gũra mũtumia gĩkũyũ gĩtirĩ kĩndũ ta kuga atĩrĩrĩ atĩ ndũĩ niĩ nĩ nithomithagia ciana rĩu ndĩ ta mũthuri nĩ niĩ njĩkaga ona kĩũria kĩũragio nĩ athuri nĩ ũthomithagia ciana nĩ ũtwaraga ciana swimming nĩ ũgũrĩte nyina aca mau mothe wĩkĩte no mekwo nĩ mũndũrũme ũngĩ ũrĩa ũgũrĩte nyina athuri makoria no ũgũranĩte nĩ mwanake ũcio mũirĩtu agakĩrwo ũcio nĩwe mũthuri waku we ũtũrĩte ũthomithĩtie ciana you are nowhere to be seen nĩkĩo tũiga atĩrĩrĩ ciana tu gũthomithia mwana we nĩ wĩkĩte wega nĩ ũkaheo mbũri 30 mwana ũcio ahika no wangorwo nĩ ũrenda mwana ũcio atuĩke waku mbere ya maithe maitũ mamembĩrĩra maya matahenanagia maya maragia kĩhoto no nginya ũgũre nyina wa mwana ũcio tondũ we wĩ mũthuri ndũngĩgĩa mwana ndũciaraga gũtirĩ ciana ciaku mama ũtangĩgũra mũtumia ũcio aya marĩ ũkiri nĩ makoria kĩũria na athuri marathiĩ ndonire court case mũndũ athiĩte akahota mũka akoya mwana na ndamũgũrĩte ũcio etwara thĩna mũciĩ atumia maigagwo mbere mũno gĩkũyũ atumia mahetwo gĩtĩo mũno thĩinĩ wa ũndũire witũ nĩ athũngũ mokaga kũhenia andũ gũkũ atĩ athuri marĩaga nyama iria njega makahe atumia nyama iria njũru tondũ mwana nĩtũrahe mũtumia wĩna ihu ta kaigangio kana ũkamũhe kĩndũ ta rwariũngũ makauga nyama icio cia nda ti njega nyama nĩ guoko na kĩ no matiũĩ atĩ mũgĩkũyũ nĩ arĩ mũũgĩ nĩ amenya mũtumia wĩna ihu ndarabatara guoko arabatara rwariũngũ arabatara ngoro arabatara ini tondũ kũu nĩkuo nutrients ciothe irĩ no atumia aitũ makemena makoiga nona marĩaga gĩciri
na ithuĩ magatũhe rwariũngũ but in I fact mean, sorry nĩ gũtigia ndaheirwo kaũndũ nĩ ndagĩtarĩ Kĩnuthia itarakonete na aranjĩra nĩ kĩrĩa gĩatũmaga tũirĩtu tũheo higo na twaheo go tũirĩtu tũrĩa tũkinyĩte harĩa hakuona mweri nĩ ũndũ wa nutrients iria ciĩ higo-inĩ cia kuongerera mũirĩtu thakame. very good. Aratũma ndĩcirie mũno higori tũciheaga tũirĩtu magongona-inĩ ma mũciĩ ona ũngĩthiĩ kĩama-inĩ rĩ nĩ iheagwo maturanguru iheagwo mũndũ ũgurarĩtie tutikwenda gũtenderia icio cia kĩama no mũrĩre wothe wa higo nĩ ũroneka harĩa cirarĩrwo cia gũcokia thakame iron na nutrients icio ingĩ ciothe ũguo mũĩkũyũ augaga kairĩtu kaheo higo ihĩĩ ciheo ngingo na nyamũ iria ingĩ ndaigua ũkĩũrio Shelby iheo ngingo nĩkĩ Shelby ngwĩciria kĩgĩa karigũ kĩgĩa kwa ndĩkĩnengere ngingo gĩthũgũne atumia maheo wei wanyita ũguo rĩ sorry ũthikĩria ndathikĩria tondũ kũrĩ andũ maroria ciũria ũguo rĩ mbũri rĩ yagayanagwo ũguo wega na rũciũ andũ makamĩatũra mũtwe makarĩa mũtwe so ngwendaga kuga atĩrĩrĩ atumia aitũ mamenyage nĩ tũmaigĩte mbere mũno na tondũ ũrĩa kũiyũrĩte single mother ũkĩrai athuri na mũkĩre andũ mũcoke maganjo tiga gũthiĩ na kũu kũnene gwetha irĩra na kũu kũraihu coke ikĩ maganjo twacoka maganjo njengarĩ gũtakĩrĩ ũndũ ũtarĩ kĩrĩa no rĩu mũndũ onaga mama we nĩanyararire mama we ndekũheka ũhoro ndini ĩiyũire tombo mawĩtĩkio mangĩ ĩno kwĩ andũ matangĩaria ũhoro wa magongona maya maugaga nĩ caitani ũthĩnjagĩrwo rĩu mũndũ ũcio angĩcoka maganjo mwĩra nĩ atĩa njenga he andũ ndĩrenda twarĩrie a group of people ndĩrenda twarĩrie no ndĩrenda tũmagerie twacokia kĩũria gĩkĩ na twaikĩria andũ megwĩtwo rĩrĩ mũtumia nĩ matigana na mũthuriwe nĩma nĩ megwĩciarĩte ciana no nĩ matigana na mũthuri ũcio na mũthuri ũcio ndatwarĩte ona hera ya ihoro na nĩ matigana ũcio nĩ athiĩ nĩ ahikania na kũu na agũranana na kũu na atigana na ciana ici no na hatirĩ ũndũ areka wa ciana ici ciana ici cigũgĩka atĩa tondũ wa rĩrĩ mũirĩtu nĩ enda kũhika ithe nĩ athire akĩhikania na ndamatĩkagĩra kĩa nyina nĩwe wĩ haha mwanake ũyũ rĩ nĩ arenda kũhikania nyina hatirĩ kĩndũ areheirwo so nĩ tũkũgeria kũmenya category ĩno kana groove ĩno rĩ tũkũmateithia atĩa no haha rĩ he iria ciĩragwo nĩ iregaga mĩtheko ũyũ arauga atĩrĩrĩ ndĩrahoya kĩrĩra njenga no nĩ mũndũ mũgĩ tondũ nĩ kĩrĩra rĩu arahoya where my cousin agũranĩte nĩ nyendanĩte na the younger sister of my cousin's wife nĩ ũru tũngĩhikania me hakuhĩ mũno harĩa cousin yake tũrauga nĩ brother kana nĩ mwana wa brother kana sister ya nyina mwana wa tatawe kana mwana wa mamawe kana mwana wa ithe mũkũrũ kana mũnyinyi acio tũmetaga mũrũ na mwarĩ wa iya nĩgetha tũtisha patano and matano cousins wa tata arĩa mũrũ na mwarĩ wa iya tondũ rĩu acio tũtimetaga cousins ũrĩa nĩ baba mũkũrũ baba mũnini ũyũ nĩ mama mũkũrũ mama mũnini ũrĩa hihi kĩrĩ thutha wa mami wao so arĩa mangĩoyana makagũranĩre cousin ya ũcio rĩ ta makano makoya thabarĩ no makoya thabarĩ arĩa makamũkĩra indo ici cia cousin yake rĩ mũhĩrĩga rĩ ta makano ningĩ makamũkĩra ici arĩa mamũkĩrire iria no megũka ningĩ mamũkĩra ici ningĩ macoke makũu moke so they are very close hau me hakuhĩ mũno ingĩmũ avoid ingĩmwĩra avoid nĩ ethe tu njĩra ĩngĩ tondũ rĩu ĩyo nĩ incestuous na nĩ kũrehe thĩna tondũ nĩ tũrĩ mũgira ũcio ndeci twambe tũikĩrie
tuikirie coke tuke tuingire ni nyingi ciuria haha muthuri ni nyingi ndirikio twi guku ni nyingi na no tugucicokia ciothe na nituracokia ngatho inyuothe murathie na mbere na gututumira SMS yanyu asanti sana ni tukugeria guthoma o iria ciothe tungihota gwa kaida gaka tuikirie coke kaida atari kunene. Kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Ihena no thironekana imiega. Madam, anga muthuri waku ni akenio ni uria. Utindaga ukinjira ugutigirira ati ndunandakaria no gutanatuka we no nginya undehererie mathina. Uyu ni wira muritu muno no ningi ndirenda maumirira ni mwanyita rita riri no nginya turehe thahabu guku gwitu. The Great Oasis Nanyuki mugunda uyu muraugurire nayo na nituracokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu tugekira marking fence nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Eneo ino igwatire title deed yaku na thiko 45. Eni Nestrock Developers Limited maragwitira broti cia 8th acre project-ini yao ya Fountain Plains Matu Phase 2 iria iri mita 100 kuma barabara-ini ya Embu guthie Kiritiri utanakinya Kaewa Shopping Center. Kwina motungata ma muingi ta Kikumini Health Center, Kaewa Secondary School na Kaewa Shopping Center. No kuri na mai thitima cia site na oho o broti ni njirigire wega na cina beacons. Thogora ni ciringi 129 cash prize na ciringi 230 urihe na installments ya mieri 6. Thogora uyu ukuruhanitie nginya title deed transfer fees na site visits ni free o muthenya tiga Sunday. Nestrock Developers Limited, service you deserve, people you trust. Mashabiki chungu nzima wanaendelea kushinda bonuses nonono kwa Shabiki Jackpot Mbao. Kwa majina naitwa Peter Masinde, nimeshinda 1 million kwa Jackpot Mbao bonus. Nimefurahi sana kwa kushinda hii bonus. Hii pesa nitaitumia kwa kununua shamba na kulipia watoto school fees. Na wahimiza wagazi wa Busia waendelee kushiriki hii kitu, si ya uongo, ni kitu ya ukweli. Bonuses are for 10, 11 and 12 correct predictions. Join the bonus movement. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kwa kutuma neno SJM kwa 29063 na huenda ukajishindia zaidi ya shilingi milioni 20 kila wiki. Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Ungenda rwimbo rutuike rugambi rwa thimu yaku hihinya *860*420#. ririkana sikiza na Inoro nikuo mucii kwa iniothe. Ngai arokurathima. ni ngatho nyingi muno ni guthi na mbere he muthuri wa hurira haha anjira o we ona ni ari mu ni kwandika giake I have kuria anjira atiriri kwao ri ni atatu kuma kwi either different eri
kuma kwĩ ithe different na ũmwe kuma kwĩ ithe ũngĩ. Ithe ũyũ rĩu ũyũ mũnini rĩ ũyũ wĩho rĩ nĩwe marerete ũyũ wa kana gaka kanini rĩu wa gaka kanini nĩwe kĩmarerete na nĩwe magĩkoretwo nake no mũthuri ũyũ mũhũrĩri rĩ nĩo maroire indo we na brother ciake marathi maragũra nyina kwao no ti mũthuri ũrĩa wĩna nyina no nyina ũrĩa ugawe nĩ mũhiku tondũ ahikĩtio nĩ ũyũ. Then ona ciana mĩtuĩre wa ciana kwĩ arĩa matuĩte gukawe ithe wa nyina na kwĩ arĩa matuĩte rĩu tarĩu kwĩ ũyũ tuĩte kwa mũthuri ũyũ. Rĩu rĩ aranjĩra atĩrĩ o nĩ moĩ ũma wa ũhoro nĩ atĩ mũthuri ũrĩa ndarĩ agũra nyina o nĩo maroire indo marathi maragũra nyina nĩ ũndũ wa indo no mũthuri ũyũ rĩ he indo aroire cia mũirĩtu ũmwe ũrareheirwo indo aroya. Rĩu wa mbere mũthuri ũcio nĩ eterere ndwari ũcio mena nyina ambe eterere ndwari na nĩ mũkũmĩona kana thahu ũcio wambe ũingĩre indo cia thakame ciage kũrũgama kũu kũhana ona mangĩgũra mbũri ndĩngĩikara ona ngũkũ indo ciothe cia thakame no nginya ikorwo nĩ imaregete nĩ ithiraga wĩkona kũndũ indo cia thakame itarathira ũgũrani nĩ ũregete tondũ mbũri icio nĩcio igũranaga. Number 2 mamua watwĩre ma na haha nĩho tũraria ũhoro wa aciari na aciari matige gwĩka ũguo ndũngĩ tũrauga we mũhikie nĩ mũndũ na mũndũ ũcio mandarĩ akũgũrwo naki ũratwĩra nĩ kũhika nĩ gwĩka atĩa tofauti ya kũhika na kũgĩa ndũgũ nĩkĩ nĩ kũgũrwo. Rĩu we mũtumia ũyũ tiga ũti ndũgĩra ciana atĩ wĩ mũgũre atĩ wĩ mũhiku na mũndũ ũyũ ndarakũhikia tondũ wendo mutumia ũyũ ciana ici ciake ciothe ciumĩte nyũngũ ĩyo yake nĩ acikarie thĩ na nĩkĩo tũroiga niĩ kĩrĩra gĩakwa njugaga andũ macoke maganjo cokai maganjo mũnjĩte mwĩte ũrĩa ũngĩ ake amũhe kĩrĩra hau mũciĩ ciana ici nĩ nyitane mũthuri ũyũ rĩ angorwo ndarĩ na ũhoti rĩ ciana ici cithiĩ cimũteithie kũgũranĩra kana kũgũra nyina tondũ rĩngĩ mũthuri ndarĩ na ũhoti ũrĩa wĩna ihĩ ici ciana ici rĩ mũthuri ũyũ aciciare na mbũri rĩu ũcio angĩkwĩra kwaria makwao makoragwo mahana ũguo tondũ naigua aya matuana gũkũ ũyũ atuĩte na gũkũ nona rĩu ũyũ atuĩte ona decision making mũciĩ ũcio decision making ika mamĩkaga na gakurubu aya atatũ ũkora nĩ manyitanĩte ũũ aya mauga ũũ kũrĩ ũrĩa ũregaga kũrĩ ũrĩa aya nao marega yani gũtingĩgĩa na decision ĩmwe tondũ kwĩna mbara kwĩna mĩhĩrĩga mĩingĩ nĩ andũ aingĩ matukanu na tũkiuga ngoma tugaga ũhoro wa spirit ti hamwe mwana ũcio nĩ ekagwo igongona rĩa nduithanio nĩgetha ithe wao eke atĩ rĩu mangĩoire ithe moya ithe rĩ moya ithe rĩu ithe njenga magĩtwara indo icio mathire gũtwara rĩ ithe angĩ arĩ hau no support ĩrĩa hetwo rĩ nĩ ciana ona mbia rĩ no ciana no rĩu nĩ ũndũ wa nyina gũkena na nyina kũnyitania nyũmba na nyina gũkĩmera ũũ nĩwe baba wanyu na ũyũ nĩwe agakorwo nĩ ahũrwo njeki nĩ ciana nake agacithĩnjĩra agacicira na mbũri magekĩra ngwaro othe magaciaraga mũthuri ũrĩkũ magaciaraga mũthuri ũyũ he kaũndũ ngwendaga ndorio kĩũria haha nĩ mũndũ anjũria mũndũ angĩgĩa mwana through rape ndona nĩ atĩ angĩka ndona mũndũ anjĩra ndĩrĩithia hau mwana wa kũrĩpwo rĩ angĩkorwo mũndũ ũrĩa warĩpana nĩ amenya rĩ ihu nĩ rĩkũharwo gĩkũ nĩ kĩaharaga ihu kũiguaga ihu nĩ rĩrĩhagwo twĩ hamwe rape ĩyo ya mbere ũrĩa yekirwo atĩa mwana ũyũ wa kũrĩpwo angĩkorwo ndaramenya nũ wamũrĩpire rĩ oka gũkũ mũciĩ rĩ mũtumia ũcio waciara mwana rĩ anengere mũrũ wa nyina mwana ũcio ambe atuithanio na aciarwo na mbũri gũkũ nĩgetha atigithanio na maũthĩ kana irumi iria ingĩkorwo cirũmĩrĩire mũthuri ũcio na mũndũ ũreka rape nĩ mũndũ mũru so mostly nĩ mũici kana nĩ mũndũ mĩtugo mĩũru mwana ũyũ na thakame ya mũndũ ũcio wĩna irumi na kũrĩa arumĩirwo gũtirĩ mũndũ ũĩ ũguo no nginya twambe tũtuithanie mwana ũyũ tũmũrehe mũhĩrĩga-inĩ witũ amũkĩrwo mũhĩrĩga-inĩ officially na ngoima nĩgetha tũmũtuithanie na ũcio warĩpire
tondu ucio ti mundu mwega na undu ucio wothe wagu ni gwikwo ni mundu wothe single mother mundu wina mwana na we muthuri urahikia mundu wina mwana no nginya uciare mwana ucio na mburi ugure nyina ucoke uciare mwana ucio na mburi nigetha umutuithanie na ithe otherwise no tadu guku ithe tikuruithie hindi remba tondu kwambia kwaria kirira kiirua na next month ni tukwaria kirira kiirua no to na wachira wakifoya githike tondu njui ni arabanga maundu macio mairua na nyandikira troiga ciana cia ruari gwika heka ruire njenga agithika kiuria mamwe wa atiri u ni baba yangu kweli katiri koria nyina uguo karua ahikire nako ke ka mieri ni nie ndakwa kesi yakwa nie kureherwo mwana nyina tukenete tukagamahe migiro ngamera megwika tugatwara mwana hare ria kihiki kiaruire uguo na gikiumira na tugithie tugika nginya ithemba mamu wacokire kunjira atiriri gigithi form 1 kiamurire atiriri kana ucio ni ithe biu no kete nake ewa meri 6 months ni ngomi ni aita thakame ni arokitwo ni ngomi ni ingira thini wa ruirigo rwairumi thahu na mugiro nikio ndungiona kihi kiguruki mundu agurukaga arua ni warokitwo ni ngomi ni warua kurua ni igongona ti kugema ni waita thakame riu ngomi ni ciamenya bas mundu witu ehana ogo ni wari woe maratathi ukambiriria kuya maratathi ago we wa bara ukambiriria bara ago we wa kunyua ukambiriria kunyua kirumi gigakunyita kana kirathimo kirumi na kana kirathimo we wa kurathimo karathimo nona mundu na miaka 25 na ni mutongu mundu na miaka 30 na ni mutongu biu indo ni ciokire tondu na kena kirathimo ungena miaka 30 ndari wira tondu probably na thahu mundu ni kwimenya tuga ni kwime mundu ni kwimenya so kiki ukiori uguo niki kiori uguo tondu riri geita thakame ri ngoma na ngiuga ngoma ndego horo wa spirits ngomi cia ithi uria wa ciarite giki original ni ciokira ciambia gwitia mwana taru ngiari uguo riraria ndarahuraga aithira andu othe ambari ya mururia ndi wao twi hamwe giki kiarua ri kiarahura tondu kurua ni gwitana kiarahura maithe maria magiciarite magokira makambiriria gugietha nikio giguthikiria ire nyina aterere haya mami o ni baba witu kweli na ndakwira mutumia ucio twambirire tuikare na muthuri wake thene kaundu kanene muno ndabirire muthuri wake tondu mambirie kuhitania na kihi kiega biu kirari kiega kiambia kumia mutwe biu tondu o ti muhiriga uyu ndari araciara kihi kimuhiriga-ini na kuria muhiriga ni wokira ni wa notice kihi gitu ni kiarua riu kirathimo kana kigie na kirumi kuringana na uria turi koguo irathimo na irumi cia muhiriga ucio wanjia gucie eni kana macumo mau tuga ni kiheo ona tau njenga unjiraga atiriri ni uthomete theology ungenjira kwanyu ri ndukwaga theology kwanyu iho hakuhi muno na muno kwanyu riu ri niki ni isumo kwanyu ni kwahunjia wathi haria heguka unjira nginya ni kuri karanja waro hau ni ukuona hunjia aiga nona ukona haya uguo ri ona tondu ndinoro na gacoka gathoma maundu mangi ma communication kana ona maundu mangi ma security deep down me ni ndisumo uguo no nyite bible handu no hoithie na andu marigwa uguo no njenga oya tuona gaino ukuringithia githomo wega so I mean hena kindu winakio inherent tugaga inherent nikio gigitagwo macumo na gikuyu ni sumo ni kindu wacumirwo ni maithe manyu na tucumagirwo muno kaingi twemenya uguo eko gwanyu ni kwari ahonania ni kwari aciarithania ni kwari agoturi ni kwari araguri nawe ni uri koragwo kiragura ugakorwo gikamagongona andu makahona ngi magathie wega uguo ni kwari atonyi uguo riu nie gwitu ni no kwari atonyi na no kwari araguri na mari kuo miaka mingi maheana kirira uguo Karanja wa Mwangi areka atia tondu Karanja wa Mwangi no kwimenya tu niguo gutumite tukorwo nawe ha tonia the accountant ndikite mathabu ndathomete ngeka mathabu njenga ngathia wira rucine ngainukira ciana na mutumia ngure njake kanyumba njike atia ndureta andu aria ngibua uguo no ngikiru kiundu ngirwo Karanja wa Mwangi anjiriria Gikuyu Academy no muthi Gikuyu Academy iri oho nenyu muratuthikiriria
Facebook thie ni gukora Gikuyu Academy, YouTube uingire no subscribe wone videos ciakwa cia maundu mange njaritie wethe Karanja wa Mwangi kana Gikuyu Academy YouTube na Facebook no macio ntukwaria tukirikia haya si ni nyingi haha ai one kindly answer me because I feel like it's the end na mundu anakinya mwisho wake ni wega kwaria na ngatho nyingi muno ni kwiruturura na kwiiturura arauga atiriri kwa kwi murimu wa sukari muno hii familia sukari kwa familia yetu almost kila boma. Is it normal? I fear for my kids now. It is not normal. Jega, I know we have medical practitioners maratu irorera tutiragia kirira giki no ritu ni turi kindu gitagwo twina exposure na kirira giki tutiragia twina kunderu wa tombo. Sukari ucio ni urorwo maita meri. Sukari wiragwo it's a lifestyle disease. Yeah. Number 2 ni inherited. Sukari no urwario kuringana uria genes ya nyusi hana. No turore mwena ucio tugari wa yari sukari wao ri urimana na science kuringana na science from the medical perspective. Medical perspective ri ne genes ya nyure kana uria mukurite ri kana uria baba wanyu ari na gukari niyo maratuma murware sukari uyu tukana riu hau tukamba tugekira tiki kana x tugacoka tukahingura ritho riri ringi ria unduire witu gomi aria makomire ni maikagiria mundu sukari ni undu wa maundu maingi kirumi giuka na style nyingi uguo ndungihota kuga sukari ni kirumi kina no kaingi sukari ukaga ni undu wa ugurani uthie uru sukari na pressure uguo ntuma ritho-ini riria medical tukari ritho-ini riria Mugikuyu turore atiriri kwanyu murarora sukari ni kindi muguranaga. Number 2 sukari ni uragwo ni kwaga gutwara njohi. Andu ametagia masoda njega mareheire andu thina muru na we witagia soda akorwo na thina ni uguka mari ukirine Gikuyu kiugaga ni akiunuhu aria mebirira ni akiunuhu marumagira raini uguo na kihoto na Ngai akamaigua aiguru tondu Njenga muthuri ni atigaga kirumi ena ciana 12 gwake gukamera ruthiru ebirira ni ugire guku gwakwa 1 2 3 mweka wa mbere agakua wa kere agakua wa gatatu agakua wa kana agakua korwo muoyo muthuri ucio aikinya gukuithia wa gatatu ne ugukagwo tondu ena maithori mwire ni uri maithori aya mari ukirine Njengari ni akiunuhu tondu matire maithori riu onaga mucii ni wathira ciana pio na gukamera ruthiru so turoiga atiriri we uragura na soda we uragiria njohi yuke ikaratuthi withikiririe wiyurie tondu oguo reka ciana ici ciraturia ciuria ni cio irariha riria andu makire makanitha giuka andu magituika makanon angake muthungu makirega magongona ungituirio uyu kwao no ukore maguka mao mari andu akanitha muno makiuga njohi guku ndikanoke guku gutikaneke ona na riu niguo utwaragirira sukari ucio no turore maundu mangi ta migunda ona bara ya migunda ni nyonete kirehera andu sukari ungena murira sukari ngoro kwarama kuneneha ni kurorwo no kwena cira wa migunda ni muru muno ni mugiro Gikuyu gucirira mugunda murungie tathikiriria murungie mucirire mugunda murungie munairu mugukwa cancer na ngoro icio kuneneha ndenda tukau ha mugunda na migambo na migiro na irumi. Hi Mike, mimi ni single mom na my firstborn nilimzaa kama my dad who later died before the death of my father. He used to say shamba mahali ni kwake ni kwa kijana yangu. Kogo mwiretu ni agia mwana agia kihi na itha wa mwiretu ni arauga atiriri na handu hana ni ha kihi giki kia mwiretu uyu tondu agiciarira kwao mucii akauga he used to say shamba mahali ni kwake ni kwa kijana yangu, but now my mom alininyang'anya. Swali ni mom ana complain anaumwa na miguu na mgongo every now and then. Shida ni nini? Ni shida ni shida ni baba yako
akiwa kwa kaburi amelilia Mungu kwa sababu hakukufa akaisha. Utiri mundu kuaga ta kigui na andu aitu mumenya ati aria mari ukirine matikuaga magathira njenga ko mundu akua ta kigui ri tutigituraga mugambo ndungikaiguo kirumi gitigikanyitana mundu akoma kiria githini waku gituraga muoyo na niguo twitaga muoyo na nicio ngoma ciaku tariu jenga igicunga haha ri mwite ndagitari ahinyugo ige mundu ni athire ri ungiheana ndumiriri ya macakaya na kuga Karanja wa riu kutuike uyu ni mwiri wa Karanja wa Mwangi tondu Karanja wa Mwangi niarikitie kuma niarikitie kuthie uguo ndungiuga turaragia na Karanja riu ni kimwiri giako ngetheire Karanja ucio niwe turari horo wake ndakuaga muthuru neuga nyumba ino ni yake hikiu mamu ao nake ni mutunya muthuru na ni akaira Ngai we Ngai we muira rira ndari muoyo ni ndaugire na ni ndakwirire nyumba iyo ndenda heo kihikiu mutumia uyu areka mugaru wako niki Ngai agathikiriria kihoto mwena uyu ngiri nake mamu ao no gukaya ui Ngai ndeithia maguru makwa ri mugongo wakwa ri newe uthire mugongo wakwa ndikire Ngai riu akahinga gutuku tondu korwo Ngai aiguaga tha gutiri mundu ngiri wodi actually gutiri mundu ngiona gathina uguo Ngai balance gatha na kihoto na riria kihoto kiambata akutu gwake gwatha gukaga ta imagine mundu arwaraga miaka na miaka gukahoywo gukahothwo kugekwa atia na mundu ucio ndarahona riu njiraga mundu yuria atiriri we uhana uguo ri ta we yuria kae Ngai waku ri atari na matu iri gukoyaga story kaya gathoni in the flesh mundu anjiraga ati nie ri ni mukiawe ni muigua uria wa Paulo riu ngimwira atiriri mami Ngai ndombire mundu amuturie na ruo enjira kirira onongoro maisha ma mundu matigikome igana kwa igana ni miambato na mikuruko no ne ri miambato na mikuruko ndwaguo ni gutura na ruo ati uture thibitari in and out uture harite nginya gya kuria nduri uture na ciana itikagurwo nyumba ngima ciaku na cia muru wanyu raka undu kau umenye ni thagu ri kuwi thiini waguo coka magajo tondu wa coka magajo ri ni kuota kumenya niki kiratuma Ngai ahinge gutuku gwatha tondu akiri Ngai uri ku ucio urarega wika magongona tondu Jesu ni akuire mutharabaini na uri ona ruo ura tawi urie ka Jesu cio aguthuire atia ko tangicoka tuthutha nini umenye ati Jesu arakwira wika magongona macio urarega koguo tondu nake ndakwire kunyina watho wa Musa koguo akwirire mehia maitu ni mehia ndaugire tutigane na unduire no Jesu ndaugire ndakwira unduire witu wa Gikuyu uthire augire akua ni undu wa mehia mathi akihonokia thi kuma gwi Saitani na akirikia horo ucio no ndoigire andu matikarue ndoigire andu matikagure akao ndoigire andu matikoraga irubi tutigitie ndeka igiri jenga muriega gwitu tutihikaga na twahika tuturaga na kiriro na anake the same umwe wa anake ena leprosy please advice Ule leprosy ni mago ule ke mustrike ne kirumi kira maria matihikaga na ria mahika matura na kiriro anake the same ini kurorwo wa mbere tugire kwaga kuguranwo we majere horo wogura riu acio ni moke kuria Destiny Gardens na niguo njugaga njenga na andu mundu wothe ukwenda kunyona ukaka kuria Destiny tugakorwo ku Sunday ona we na time no drive through Sunday tugakorwo ku Destiny Gardens tukihana kirira we tutana gucokeria kiuria ciuria ici ni nyingi muno uka Destiny tote gucokia ni ku tucokagia ciuria ici turahota gucokia ha riu acio ni mejere kirumi kiria kiramaria na mambie no gurani oyo gwecia ni ciegi mburi aroria they have cast ya Mugikuyu na Muikamba no ndute mburi cia thuri riu half caste re no nginya twambe tumenye arugameire ha agoro ithe ni Muikamba hau hena kiuria kiritarito ago nyina niwe Muikamba ithe ni Mugikuyu niguko guthiete wega muno no magongona manini nyina egwikirwo nigetha arutwo riu Ikamba oke aciarwo Gikuyu-ini mamu wao na heo ritwa ria Mugikuyu nigetha hindi aka mwanake akarehe mburi kana ringi ona baba wao tondu no Kamba kuingira kiama mukimo tugagikimirwo ni Mugikuyu no nginya nyina waciarwo na mburi Gikuyu okay kuno nginya nyina aciarwo na mburi ona taumo kabitu ataha kabitu okatuka maciara
na mburi tondu ndungikirehe mundu utari mugikuyu magongona-ini ma gikuyu. Okay. Yeah. Mutumia uyu arari horo wa mutumia wake akauga ni aguranite mutumia wa mbere na magitigana na riu ena mutumia wa keri na ni arenda guthie ku onake kumugura gikuyu akoria kana hena uru we wothe hau. Wa mbere ni matiganite ni amugurite akamugura no magitigana no riu ena mutumia onge na ni arenda guthie kumugura riu ni ambe arengere kianda wa mbere arengere wa ciana nigetha ndakambiririe uthoni ungi mundu ambagia mothoni meri ndungigurana haha ukinyie ati utigitie kurenga kianda wacoke wambiririe kungi tondu gurani ucio wothe ri mundu aheagwo rutha ni ithe wa muiritu so ambe arenge kiande onogo ni matikani na mutumia ri ciana ciake cikorwo ciina location na akwa ciete uithe no anyita ni ukororwa acie uithe wacio na ciana ciake itikamura ona mutumia ndaguthie na kuwa ciare ciana kana ongerere ni sawa no riu ciana ni athi ni ciakorwo cie ati uithe wacio enacio acoke agure uyu ungi. Okay. Ni njui giki ni ugucoketie alia but ketumucokerie na arua. Hi Mike, ndeithia kumenya mundu angihika na mwana kana ciana ni igongona ririko acokaga kuruta. Wahika na ciana we wahikio na ciana wambe ugurwo wagurwo muthuri acoke aciare ciana na mburi itagwo igongona ria njiarano kana ria kuharukia mwana muhiriga-ini athinjire ciana icio ciikirwo matere marua ni ngwaro so na mekirwo ngwaro mucoke mwike magongona no tutienda utio twitaria magongona no ni njiarano nigetha ciana icio ituike cia muthuri uyu okay wa kuhikia tucirute mihiriga-ini iri ingi ni tumaciare muhiriga-ini uyu ya so ciuria ni nyingi ndarigwo ngwa cigana njikire cigana ni njui ni ndero turikie andu aingi muno makiuga megukuona kuno heane namba yaku no go ikuria Destiny Garden on Sunday ke tucokie na rua kiuria giki kia riri mutumia ni matigana na muthuriwe okiria kuri kiria nguritie ni kio tukuma na mutumia ni matigana na muthuriwe muthuri da hikitie kana daraceirie mutumia uyu na ni athi ni ahikaniana na kou na ciana ici ni atigana nacio ona ndarenda horo wa ndoya muiritu na mwana kioyo ri megwika atia muiritu nenda kuhika na mwanake nenda kuhikania megwika atia. Ni ngatho muthikiriria wakwa kiuria kiu ni kega muno na ngwenda kumiriria atumia aria othe mena ciana mararera mateirwo ni athuri mutikamake no tukumaciara na mburi no tukumatonyia kiama-ini na tumahe kirira na Ngai witu ni akamaiguira tha mamenye kiria marate. Mutumia we watigwo na ciana ni muthuri na muthuri waku ndegukugura wiyumie na menye muthuri waku ni Ngai na Ngai ndatiganagiria ciana arere ciana no na kireraga ciana ri ambe acoke kwi muru wa nyina ndui na menya ndekuhika na nigwa kinya handu no ndari mundu uramuhikia acoke kwi brother yake ria nguru ri iciere ciana ici na mburi muhiriga-ini riu ciana icio cia mutumia coke kwa mama wao ni wotuikaga baba wao tondu ciana itingikura itari na uithe utiri mwana wagu ni kwirwo enda ulete baba yako age ciana ciagu ni gukorwo na ithe wa mwana uria wa mutumia wateirwo ni muthuri na muthuri ndareraga ciana icio ithe wa ciana icio ni undu wa magongona no horo wa unduire akoragwo ari brother ya mami wao kana mama agatuika niwe mama na niwe baba na actually niwe uciaragwo ni ciana icio uguo mama ngo imeno ni wokaruta aciare ciana ici cia mwari wa nyina acie uithe na mama agatuika niwe baba wa ciana na karuga magithenya-ini riu makendia kugurana kana kugurwo no riu nigetha meke uguo mamu wao to nginya akihoe kirathimo na atware indo iria ciagirire cia kuhoya kirathimo nigetha aheo kirathimo ni ithe mama we oke aciare ciana icio na mburi ciana icio riu cicokaga mwena wa mamu wao na itigaciara ithe na aria matuitwo kuria gwa ithe maritwa mao no magacenjia riria magakorwo magiciarwo no ti mucenjie riria me muoyo riria magakorwo magiciarwo ri makauga riu ri kana kau kaciarwo no karenda gwitwo riu ni ndiwa maritwa meri jitagwo Karanja kana Kibuku baba etagwo Mwangi Rika kana Ngururi
Uno jito kifoko wa gururi. Gururi wa buthia. Buthia wa mururia. Tu hamwe. Iwa ndo ajobe kihoya keru kugothe ni gwitu. So Mike ugo ni no juge jitagwo kifoko wa gururi. That is correct. Jitagwo Karanja wa Mwangi. Tondu Karanja uyu ri gwisia Karanja na rio yakire urika. Na urika by the way agari akahiu. No we witagwo kifoko. Mwangi uyu no we witagwo gururi. Riu ri igikorwo we mutumia ni waciarite ciana ugatua kwa muthuri na muthuri ucio ndakugurire werera tu ciana utekumakarera tu ago ni ukwenda muthuri ucio ciana ici cithie ciuke gwaku uthoni cigoka ritwa-ini ria muthuri ago ndo kwenda muthuri ucio ciana iria watuite kwa muthuri maritwa mau moke maninitwo riria ciana icio igakorwo gaciira ugiciarwo ndukanaciarwo gitagwo Njenga ugaciarwo gitagwo Murimi kana Njogu kana Ngatia ono mahe maritwa mau kana mahe mauthi ma baba wanyu uria ungiatuire ari na mauthi mariku ari mwarimu mwakaigwa mwanetwo murutani tondu kiuga murutani kana ukaigwa mwanetwo wa maitha wa rugongo wa ruguru kuria baba wanyu imite no riu kwethagwo mauthi ma mundu ucio nigetha ritwa riu rininwo otherwise gutura muciaraga ritwa ria mundu utagurite mamu wanyu ritwa riu nirigiaga thina tondu muhirega uragia atiriri uyu nu uyu nu atetagwo Mwaura uriku aciarwo guku nikiri thakame itu kuria thiini gwi ciaca ndito muno nigo kona ritwa riria guruka rero turikirie hau na arua mundu ngienda gukwariria na mundu angienda gukuona gukuona ku ni ngatho muno andu athikiriria na eroreri nie njitagwo Karanja wa Mwangi uguo ngugite mwithira andu abari amururia kunyona thie Facebook thaici wethe Gikuyu Academy ni gurupu ina andu 93 turorete 94 Gikuyu Academy gurupu urie kuingira Facebook daikeno thie YouTube ni ukona video ciakwa wandike Gikuyu Academy kana Karanja wa Mwangi no muno Gikuyu Academy ni ukona channel na utana bona guonaga video kamwe wa mbeu ni subscribe ile nigetha tuthie na mbere kuingiha namba ithatu ni nguheana namba yakwa ya thimu ino uhurire na ni wega tucemanie kuria Sunday Destiny Garden ihare hakuhi Tatu City Ruiru Committee Road na mukawa koragwo na mishuha wa murata wakwa etagwo Njuguna na tunyitire ni ngatho wagituka Tatu City igatagatu wa Tatu City na Nova Pioneer thukuru icio hau farafara ni ukuona mabarathi merija ku ni ku tugakorwo Sunday kuma thainya nginya thinacara mundu ngenda kuhure rundu muhio namba ni 0721 479 310 0721 479 310 wahura ndaga kuoya ndukanoge uhure na muno makiria uke ku Destiny Gardens. Asante ngatho nyingi muno uge na weekend njega na ungeithanirie mucii muno na wire maitu no turoka kuria mukimo ayo muno ni nguga kugera asante ngatho nyingi muno tugukinyiria hau mutindie thayo mungirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime kumanagia na haha ndimutware imwe kwa imwe nginya mwena uria ungi kuria nake muthuri ti Njoroge nake atwetereire atutware matura-ini muthuri nguonaga haria no noti ukuoyaga kwanja ndenda igwatira ikoko nduri mugureri wiu kuri ori nduri mugureri niki gikuheaga identity kana niki kunjanagia na mucio cio na no kuguraga ire ti muhiriga nima riu ayo kakuwa wiu kiuria kiriga gwiciria iyo horo wakio kiuria ndona horo no njino muguthi na mbere matuko mokite thank you muno murugi Chenga wewe kuo na ukige na weekend njega thank you muno ne kahinda gagutwara mohoro-ini maitu ma na njira nguhi maitha ria thaithano na ritwa riakwa ni Njoroge wa Githinji governor wa county ya Nakuru Susan Kihika na barothi wa bururi wa the Netherlands Martin Brower ni merigirwo kuruguria na kuheana mbeca kuri ikundi cia andu ethi ni gukotithia andu ethi kuhingura biashara na kuyandika barikto wa mohoro Evans Asiba ari mwena ucio nenda tunyitane nake na njira ya imwe kwa imwe nigetha tumenyane atia kurathie na mbere Evans Asiba ikiwa natupata hebu tuarifu ni yapi ambayo yanajiri katika eneo hilo. Na Evans Asiba uwanjani wako ikiwa unanipata.
Yanakupata kwa njia iliyo safi, Njoroge wa Kivinji, tukiwa hapa katika mkawa moja ambapo tu tunasubiria pengine wakati wote tokea sasa hivi Gavana Susan Kihika pamoja na wageni wake kutoka taifa hilo la Netherlands watakuwa wakizindua rasmi pengine nafasi ya kutafuta ajira katika kaunti ya Nakuru, na moja kwa moja nitakuwa nikizungumza na yule mwandalizi atuambie pengine ni lipi tunalotarajia na ni vipi wanatarajia pengine kutimiza hili. Ndio tusimamie tu hapa hivi, ukianza kwa kujitambulisha daktari, pengine tuambie mpangilio huu wa kuhakikisha kwamba pengine ukosefu wa ajira katika kaunti ya Nakuru mmezungumzia na wenyeji vijana wamepata ajira, ni vipi mtatekeleza shughuli hii leo? Na Kikuyu jitagwo ndagitari wa Moyo Mahinda, na wira turaruta ni wira wa kuona ati andu anini ni magia na mawira. Turona atiriri no nginya turehe andu a private sector businesses nigetha mongerere wira uria mararuta, nigetha ciana citu cione wira. Twiguku Nakuru County tukiruta wira na county yenyewe, na turehete ageni kuma embassy ya the Netherlands, na turario horo wa kuga atiriri andu aria meguku ri tone kune andu meguku manufacturing na other businesses, tungiruta iro yo ate hamwe tuongerere mawira nigetha ciana citu cione wira wa kwandikwo na cikona nikone wira uramariha mbeca njiganu nigetha maikare na njira njega. Hebu pengine tuambie ni vipi mtatekeleza na idadi ya vijana ambao mnalenga kuwapata au kuwasaidia, na ni vipi mtawakuwa mkiwahusisha katika shughuli hii nzima? Ciana citu ri cire micii na ni thomu, kuri cina degree kuri cina certificates. Mawira maria mekuo ri ciana citu imwe ni cithomete no itirahota kuruta mawira macio, koguo ni irabatarania what we call upskilling, kumahe skills ingi in addition to iria menacio nigetha mahote kuruta mawira maria mekuo. Aria angi ri mabataire kuonio uria makuruta wira mweru, na program ino itu ri ni iraruta mawira macio mothe, ikamahe training, ikamahe upskilling, na iria ingi igetikira atiriri ati mawira no mongererwo na kona ciana nyingi iraruta wira nigetha wira ucio hotekeke. Na private sector partners ya tutaira na marauga atiriri tumongere tumoni uria magiandikana na ni nigetha tuhota kuwika uguo ri ni turamongerera mbeca tukugatiriri aikorwo kuongerera mawira gukubatarania milioni 10 ri no tumuhe icio 10 na inyu mongerere cianyu 10 hamwe, what is called matching fund, nigetha tuhota kuruta wira uyu hamwe nigetha tuongerere mawira maya ma ciana citu. Hebu pengine iwapo utatuambia ni lini mnatarajia kutekeleza hili? Pengine leo ni uzinduzi ndio, lakini wale wa kunufaika watarajie kuanzia lini? Twina what we call for solutions, na ni kuga atiriri ati twina njira iria tura andu magi apply. Koguo twina website itu itagwo the Challenge Fund for Youth Employment. Wathi hau mtandao ucio wa website ri ni ukuona instructions cia uria ungi apply uri kambuni nigetha kuruta wira hamwe, na ungikorwo ndurahota guthii hau website no you can go in touch ako Nakuru County uthi kwa youth office in the county, na ni magukwira uria magutuona na uria tungirutithania wira. Asante daktari. Haya, Njoroge, mlimsikia huyo ni daktari ambaye ni msimamizi wa shughuli hii nzima, akiwa mwenye kumlaki Gavana Susan Kihika. Atakuwa akiwasili hapa tuseme tu kwamba wakati wote tokea sasa hivi akiwa mgeni rasmi wa shughuli hii nzima, na vile vile pia tumeona yule balozi wa kutoka taifa la Netherlands tayari ashawasili kwa jina Martin. Atakuwa mwenye kuzungumza pengine hapo baadaye na kusema ni vipi wanashirikiana, wanashirikisha kaunti ya Nakuru na kuhakikisha kwamba pengine wenyeji au wakazi wa hapa wamepata nafasi ya kupata ajira katika viwanda vile vya binafsi, na vile vile pia nafasi ya kuwapa kazi fehela samahani ya kuhakikisha kwamba wamefungua biashara zao. Na ni vipi tutakuwa tu tukifuatilia taarifa hii hadi utamati wake, tujue pengine ni lipi watakalokuwa wameelewana na ni vipi watakao kwa kitekeleza. Kutoka kaunti ya Nakuru na kurejesha kwako Sio Evans Asiba. Asante sana Evans Asiba, na kama ulivyosema ni kwamba utatupatia taarifa hiyo kwa ufasaha zaidi baadaye. Ucio ni marikto mohoro ugwitwo Evans Asiba ali mwenoria wa Naikuru, na ni wakigwa maratanya gavana wa Naikuru nigetha akorwo agikinya gikaro kiu maranire na gavana na ambassador ucio kana barothi ucio wa bururi wa the Netherlands. Gikundi kia andu ethi aria maikaraga na mawathe kaunti-ini ya Tharaka Nithi ni kirahoya atongoria gukiririkana na irio. Gikundi giki kigite ati aingi ao ni agumire ni ng'aragu nene iria ihunjite kaunti 23 guku
bururi-ini makiuga ati kigina kia aria mari na wathe gitiganaga kurugamirira mabata mao mothe na oho gikoria thirikari gwakira ciana iria cire na mawathe macukuru. Naomba serikali tusaidie na NSIF tufunguzwe pesa siwa kidogo, sababu hatuna nguvu za kulipa kama vile wale wengine wanalipa. Naomba serikali tusaidie na msaada. Kwa mfano niseme, nikianzilia kwanza niseme jambo la kwanza, huku kwetu Dhiti kuko na njaa sana, na sisi watu wa disabled hatuna nguvu yoyote ile ya kutafuta chakula. Maana kuko na wengine wako manyumbani, hata wale unaona hapa tu wengine wanakuja kuwakilisha watoto wao. Tuko hapa kuomba serikali usaidizi, watushughulikie na watukumbuke kama watu ambao wamepungukiwa. Tunawaomba mtusaidie, serikali tusaidie na chakula. Na riboti yo yegie andu acio ethi kuma kure mwana wa Tharaka Nithi niwe gututirira mohoro maitu na njira ngwima ithaa riri. Mohoro maya na njira ndaya ni wona cihanda thaa mugwanja kuri na gitio tunyitanire hindi yo tidia wega. Malindi